Head of Public Service will continue to be Mr. Joseph Kinyua. Mũthenya wa gatano tarĩki 5 mweri-inĩ ũyũ nĩguo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta anĩrĩire marĩtwa ma arĩa aratanya gũtungata ndundu-inĩ yake njerũ ya minista. Henry, asante sana. No mũgarũ na mwaka wa 2013 rĩrĩa manĩrĩire ndundu yao ya minista marĩ na mũnini wake William Ruto. Ita rĩrĩ ekinyirie rĩu ikona thengia ya kwĩrĩkana mũnini wake William Ruto arĩ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũyũ rĩu ũcũngĩrĩirie atongoria aingĩ ũndũ ũmwe na Akenya gwĩkũĩra gũkorwo kwa njĩtũkano gatagatĩ ka erĩ aya. Ũndũ ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ahiũkire gũteanĩria ta mũhuhu. Kũringana na ndũmĩrĩri yake na ĩrĩa atũmire kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Twitter, Ruto nĩoririe Akenya na makĩria atongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee gwĩthemana na mĩario ĩtarĩ kĩene makĩria ĩgiĩ iturwa ũndũ ũmwe na ũteti wa mwaka wa 2022 na handũ-inĩ hoguo kũrongoreria gũkinyanĩria manifesto ĩrĩa merĩire Akenya ũndũ ũmwe na kũhe mweke President Kenyatta kũruta wĩra wake wa kũmba timũ yake. Ndũmĩrĩri ta ĩno ya Ruto ĩgekĩrwo ũritũ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Aden Duale ũrĩa nake ugĩte kũrĩ na thirikari ĩmwe na ĩrĩa ĩratongorio nĩ Uhuru Kenyatta na Akenya hamwe na mũnini wake marĩ thutha wa president na nĩ maranyita mbaru matua make mothe. Duale agathiĩ na mbere kuga arĩa maratambia mũhuhu wĩgiĩ kwaga kwa Ruto marageria gũtuthũra ndũgamano harĩa hatarĩ. President nĩ erĩga kwanĩrĩra marĩtwa 9 ma amwe a minista thirikari-inĩ yake igũrũ rĩa ũguo akĩranĩra kwanĩrĩra acio angĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia nini ciũkĩte. Ona inyuĩ andũ a magathĩti mũtige kuonania atĩ kwĩna ũhoro wakorwo wĩkuo wa Raila na Kibaki wa nusu mkate wa mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Uhuru na Ruto nĩmanyitanĩire, hatirĩ na mũgayũkano thĩinĩ wa Jubilee na me ndũgũ, to kũruta maruta wĩra me hamwe, me ndũgũ na maũndũ marĩa mothe. Ũngĩona Uhuru akiuga maũndũ nĩ kuuga maũndũ mau nĩ maũndũ maiguithanĩirio gatagatĩ ka Ruto na Uhuru. Andũ matikagerie kũrehe mbara kũrĩa gũtarĩ na mbara. Thengia ya atongoria na ajumbe a kĩama kĩa Jubilee kũregana na gũkorwo kwa ndũgamano yothe thĩinĩ wa kĩama kũrĩ Akenya mahinda marĩa marĩ mbere nĩmo megũkorwo marĩ kĩonereria makĩria kĩa ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.